Biacara ya ucogi wa mihiano itiganite na muno makiria ya nyamu ni gatagati-ini ka iria ciahutirio muno makiria ni murimu wa COVID-19 indi miaka iri thutha ucio biacara ino ni yambitie kwarahuka na gikiro kinene muno makiria mwaka uyu igitanywa gucangira utonga wa bururi na dora milioni 20 karibu tumureke ciigie ucogi oro ndumwe na wendia wa micongo itiganite imwe kwa imwe kuma guku tauni-ini ya Nanyuki kaunti-ini ya Laikipia. Karibu. Ndiramba kwenda gutaukirwo mbao kana ing'ori iria cihuthikaga guthondeka ikoragwo ciri cia miti iriku? Thiku ici riu turatumira miti ta jacaranda which is locally available, no tutumire muti ta grevillea, no tutumire muti ta bottle brush, no tutumire blue gum, no tutumire cypress. Miti iyo yothe ya mino ino ya kuhandu guku gwitu turi na advantage nyingi. Twina muno rwingi njigua makiuga riu marenda guka guikara mwisho wa reri. Kwina environment njega, riera riega, view of Mount Kenya, na also twina advantage ya gukorwo na equator haha. Ti andu aingi mena kuma hotete gukorwo na equator tondu ithuĩ riu ta kiuru ta ici citu ciri exactly on the line of equator. Mutaratara wa guconga ukoragwo kuma kiambiriria gatagati kinyagia muthia nigetha ati tukorwo riu twina mucongo uria wagiriire. Layout no nginya wambe urute layout nigetha riu andu aingi riu toria nguonirie haria andu aingi matimenyaga ni ndibe kumira, no mucongi akona idea ni aramenya kindu giki kurigana na measurement uria gikumira. No aria moe nginya maguru marutwo na matu ma njogu ithuĩ tumenyaga ni njogu ikumira. Riu uguo no wamba kuruta indo cia nja ciothe ugithe warikia hau warikia guconga yaumira ni nginya riu uhure tufa. Waruta tufa riu niho ukwambiriria riu uhure tufa nigetha ikorwo iri nyamu riu yaumira wega. Details ya gatatu ni urute na kahiu. Waruta na kahiu riu nirio nyamu iriumira. Okorwo ni ruhia ni ukuona ni ruhia, okorwo ni maitho ni ukuhota kuona ni maitho, maniuru okorwo ta na guku thutha na details okorwo ta kindu renda kuruta ngunyo cia maguru ringi ta leopard, ringi ta njogu to ni kiri na ciara riu iyo ni na mugongo wayo ni ukuhota kuruta details icio wega. Waruta riu ringi na kahiu nirio riu ukuoya sandpaper. Riu iyo tumitaga utware msasa-ini riu uhure sandpaper wega nyamu ikorwo iri clean, iko iri theru. Riu wamiruta ikorwo iri clean riu no uthie na ka process kau kangi. Ikorwo urenda guthie mwena-ini wa gucina no umicine nigetha yapie hena ka design kaumirite riu kau ga gucina, na wenda guthie mwena uyu ungi no umihure furnish the way it is. Riu arikia gucina hena ka sandpaper uhuraga nigetha ndigakioneke ina those dark patches. Riu ukahura kamusasa wega ga sandpaper kau. Riu process ya mwisho ni ya kuhura, no uhake floor polish kana uhake furnish niko kuringana na kindu kiu urenda giikare. Ni ndaguciririo ni muthuri wa my sister arutaga wira uyu. Riu by that process ira mundu arikagia cukuru, arikia thukuru ura mundu aba gutebeba nini ugathie mawira muthemba uyu mwena uyu. Kia mwisho ni ndekorire ndi wira-ini uyu na ngianjia kwandikwo kahitukira tumathina twa kwandikwo uguo nginya ngihota kugia na wira wakwa. Thogora wa mucongo uringanaga na muthemba wa muti uria uhuthikite na mahinda maria mahuthikite mihango-ini ya guconga. Ithuĩ tuhotaga kumenya thogora wa kindu. Wa mbere ni quality ya muti na labor ya kindu kiu na kiria costete kiu ni gitumaga price ya kindu indo imwe ihaice iguru na icio ingi ikorwo iri na price iri iguru. Tucagura miti kuringana na thiku ici turacagura na weight tondu ageni aria makaga kugura maita maingi ni mathukagia kindu ni undu wa weight. Muno aria marathie abroad mahota kugura kindu gitari na weight nene nigetha ihote ku suit weight ira magirwo ni gukua ndege-ini. Andu moe tene ati no agendi kuma mabũrũri-inĩ ma nanja manjigũra indo cia muthemba ta ũyũ. Thaa ici a Kenya ni metikirite kuiyukia micongo. Locals ni mathiete na mbere gututeithia muno na gutugurira tondu mbere-ini turatumagira tourist kuma thi cia nanja. Na riu ni undu wa muturire urathie ugiikaraga na wiciria thungu nio mena mbeca, whereas nginya locals mena mbeca cia gukorwo no mahote gutu sustain wira witu uikare uria waikaraga
hindi atwakoragwo twetereire ageni akuma na nja uguo locals thikũ ici nĩ mokĩrĩte mũno. Wĩra wothe nĩ ũkoragwo na moritũ maguo, ndiũĩ hihi ũyũ wa ũcongi ũritũ ũrĩa mũnene mũno ũngĩtua gũtarĩria ũkoragwo arĩ ũrĩkũ? Insecurity, tondũ most of the time ageni arĩa twamũkagĩra no nginya makorwo na security ya kũigana arĩa tũramũkĩra kuma nja, ona hĩndĩ ĩrĩa kwĩna mĩgomo indo ici ciothe maũndũ ta macio mothe nĩ matũmaga tũkorwo na challenge ya wĩra ũyũ gũkorwo wĩna stability. Na ndakĩamũthia tũkĩrĩkĩrĩria biũ nyenda ũnjĩre thiri ĩrĩa andũ matoĩ mũno ĩgiĩ wĩra ũyũ wa ũcongi ĩkoragwo ĩrĩ ĩrĩkũ? No korwo no thiri no nyende ũgĩkĩria andũ aitũ mũthĩ makĩmenya nĩ ĩrĩkũ. Andũ aingĩ rĩu tondũ andũ aingĩ acongi onokorwo rĩu twĩna andũ maraconga kuma mwena wa Central, aingĩ rĩu maumĩte na mwena wa Ikamba-inĩ. Andũ acio gathiri kau andũ aingĩ marekaga mahotaga gũkarekereria ĩta rĩu tuge ta ithuĩ rĩu locals or maybe people within makorwo nĩ makoĩ andũ acio makorwo makipĩte that secret within themselves. Yes. Alright. Nĩ ngatho mũno Bwana Mathenge, asante sana. Mũrori ngucanio wakĩiguĩra na nĩ wakĩyonera ũrĩa biacara ĩno ya ũcongi ĩkoragwo ĩkĩhana na ũrĩa ngwĩrire nĩ ĩmwe gatagatĩ-inĩ ka biacara iria andũ aingĩ metĩkĩrĩte gũciyũkia nĩgekorwo ĩkĩmarehera mbeca thĩinĩ wa mĩhuko yao, na toguo wakĩona Bwana Mathenge ona kobiũ nĩ karameremeta. Asante sana. Na kaũndũ karĩa ũtoĩ nĩ akorwo akwĩra arĩa macokaga mũno. Ndĩ na ũndũ ũngĩ harĩ ha timu yothe kũrĩa nyuma na gũkũ mwena ũyũ wa Nanyuki kaunti-inĩ ya Laikipia, my producer, my driver, Rodoma na my cameraman. Tũcemane kiumia gĩũkĩte kwĩraga The Investor 001 Ng'ang'a wa Njoroge nĩ tũthiĩ na mbere na gwetha indo. Nĩ ngatho.